kugerera thimu kugerera arataria ndehaga haha guest ya ndehaga haha mukamariria na mundu akona mathina matiganite ugakorwo hihi we ukigwa mundu ucio urarehetwo hau no arari ni uteithio wakwa na arikia gutuika uteithio wakwa na yoko ikinya wakimukora mugakiaraniria nigetha gagituika wa guteithika. Ni ndonire message nyingi muno last time tafarire ya tukoretwo twi nayo haha tafarire ya githima kia muoyo muthenya ndarehete our Bishop Michael Wanderi na ngiona message nyingi muno thiini wa tafarire ino na andu makinjira Martin wa Janet korono turehere ndungato ya Ngai tu continue na kumuigwa no tukorwo tukirathimwo na tukorwo tugikena na riu umuthi kama kawaida ndimwiraga inyu ni inyui ni no guikara haha ngakorwo ndi ndereba na inyu ni inyui mukoragwo mugitwira uria mukwenda thiini wa tafarire ino ya githima kia muoyo. Umuthi kama kawa ni tondu wa wendi wanyu ni ndacokia our Bishop Michael Wanderi. Karibu sana baba. Asante. Tugacokia ngatho ni last time. Niguo. Program ni yathire wega na uria twaragia uhoro wa kumenya kiria giguthinagia kanyamu kau kanini gaguthinagia no gaguturia na thina. Niguo. Andu aingi ndoni respond nene muno haha ona we ngwiciria na mbere ya yekiro thiini wa screen ni respond ni yakurio na njira nene muno na no tukoretwo tugikiaria na andu na aria hi mau kibatara mahoya makinyaniru mathiathiyangirire no mawe tucerera twaragio uhoro wa kaundu karia twaragio uhoro wa kihumo kia tumathina twitu turia tututindikite riu muthenya wa umuthi ri Ngai ndawe tuteithia tukiaria uhoro ungi niguo itiguo no umuthi riona wina uhoro muritu uhoro tuguthikiriria uhoro wa kigongona kia nduma na uhoro wa kigongona kiotheri ni kuri igongona cia nduma na ni kuri igongona ingi cikorwo ici ni igongona cigukunina ciguikie nduma-ini na andu ingi matierewaga na tondu wi mundu wa Ngai na Ngai ni akuhetio guorio wa guteithia andu aya aitu no nyende twariririe uhoro wa topic iyo yes wa mbere ni jokie ngatho muno wa Janet ona ni tondu wa kuhe andu kahinda ta gaka Ngai akuigite ha ni tondu wa undu ucio na nikio Ngai akuhete hinya riu umuthi no nyende turore uhoro ucio wa riri kigongona kia nduma na kigongona gia utheri tondu itwaranaga hamwe na twiragwo muno maundu ati muti umenyekaga ni maciaro magu uguo kwi maundu tungirora uguo tuone tu maundu tu turathirira ri ni tondu hena kigongona kia nduma angi ni tukurwa tuone tu maundu turathirira ri ha hena kigongona gia utheri tondu iguru wa kwambara na gucoka thi gukoragwo ari kigongona ungikona mundu ni ambarana muno ri hena kigongona kimunyitite kigongona gia utheri kimunyitite ungikona mundu ni anjia kuhinyiririka kugia na nyamu ici andu metaga oppressions ni anjiriria kuhinyiririka maundu ni manjia ta maranjia kumuremerera ona kamuturire ni kanjia kumuremerera he kigongona kia nduma handu hatarathie wega na muno makiria andu mangithie thiini wa ibuku ritagwo ria Johana 10 Johana 10 ri ni ri ugurio munene muno Johana 10 kamuhari ga 10 ri ni Jesu aririe akiuga atiriri akiuga muiciri okaga nigetha aiye orage na athukangie maundu macio matatu no nake Jesu akauga atiri no nanie njukite nigetha mugie na muturire kuna riu ri he kamuhari ke hau ngwiciria he karaini ke hau ngwiciria ni wakona na muthikiriria witu na mwiroreri witu ni agukona hari na mwena wa kugia na muturire kuna na hari na mwena ungi wa kugia na riri wa kugia na uici uragani na minyamariko riu hau niho kigongona gikoragwo gitinukanire hari makoragwo na karaini ni kanini muno mwena uyu ni waigwa hena riri hena uici uragani minyamariko na niwe turiragia guku thi Martin maundu macio rimwe baturiragia guku thi ukaigwa mundu akwira ni ndaigwa ni ndacoka thi either ni muiye kana he kindu orageirwo kana he kindu giake githukangie ukikaigwa mundu akwira ndiraigwa umuthi ndiraigwa ngoro yakwa ithi he kindu kiiye kana he kindu githukangie kana he kindu ikiuragitwo riu kiu ni kigongona kimwe na ikoragwo kiambikite uguo na o kigongona ri kia wega kana giki kia uru ri ni kiririri andu aria magisavicaga no nio mwena umwe twitaga atungatiri Jesu Kristo airie ugire atiriri na ariukari abata iguru ni aheanire iheo ciake cietagwo iheo cia Jesu Kristo no mweniriri ni mundu witagwo mutumwo ungi ni muinjilisti ungi ni mutungatiri
na ũngĩ nĩ mũnabii nĩ ũkuona maũndũ macio rĩu maũndũ macio magakorwo na ũngĩ nĩ mwarimũ nĩ acio atano no maigĩtwo nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩa kũhe andũ mũtũrĩre rĩ magĩcabicage nĩo mateithagĩrĩria nĩkĩo iguaga nĩngũthi kwĩ mũtungatĩri anjigĩrĩre guoko tondũ he kĩgongona hau nĩngũthi he mũtungatĩri andutĩre igongona tondũ hau rĩ he kĩgongona no mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ raini yake ya caitani ya kũiya kũraga na kũnyamaria rĩ nĩ harĩ andũ metagwo arogi diviner nĩwanyita aya mathomaga andũ moko njaraga kwĩra nĩ ngũgũthomera andũ a mĩthemba ũcio aragũri andũ agua mũndũ mũgo mũragũri arogi raini ĩyo yothe rĩu nacio icio ciĩtagwo ndungata cia ngoma ndungata cia ngoma na andũ aingĩ matirĩ mamenya mũndũ ũmwe aranjĩrire mũtungatĩri gwitũ mũciĩ rĩ to wa gũkũ gwitũ Kiambu gwitũ mũciĩ rĩ kwarehirwo mũndũ wĩtagwo diviner ũcio nĩ ta mũndũ mũragũri kuma hingo ĩyo na njĩra hingo ĩyo ithiĩ ndarĩ teenager ndarĩ mũ teenager na my brother ũrĩa mũnene nake rĩ onake arĩ teenager rĩu akĩnjĩra kumania hingo ĩyo niĩ ngĩkĩrwara mũrimũ wa depression nake my brother akĩanjĩrĩria kũrwaraga mũrimũ wa kũgwa nginya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu anjĩra ĩyo nĩ mĩaka ta 30 mĩthiru tondũ nĩ kwahingũrĩrwo ndungata ya kĩgongona kĩa ngoma nĩyo yoka gũcera mũciĩ nĩyoka mũciĩ ũcio kuma hingo anjĩra ngĩanjĩrĩria thĩna wa meciria my brother ũrĩa mũnene akĩanjĩrĩria kũgwaga ndĩramahoire mũthenya ũngĩ na njĩra kĩu nĩkĩo kĩhumo na akanjĩra no rĩu rĩ aciari akwa makĩmũrehe rĩ matiamenyaga maugaga nĩ mũndũ mwega no matekũmenya harĩa he karaini nĩkĩo gĩatũma njuge he karaini gakoragwo ho ka igongona gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ atĩ nĩ gĩa gũtũhe muoyo na mũtũrĩre kũna wacemania na mũndũ ũcio njĩra ciaku ciothe ciahingũka mwena ũngĩ wacemania na mũndũ ũngĩ kĩgongona-inĩ njĩra ciaku ciahinga ona mwe agũkiuga niĩ gwekire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe mũndũ watũmirwo nĩ Jehova akĩrwo ta ikũrũka tũhe kĩgongona gĩkũrĩa ndĩenda etagwo man of God from Judah ta ikũrũka tũhe kĩgongona ndĩenda ũthiĩ ũrume na wathiĩ ndũkageithi mũndũ kugeithia mũndũ Martin rĩ ti atĩ na guoko nĩ ndũkonie mũndũ nĩ wa bata mũno gũkĩra huduma gũkĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte ndũmĩrĩri ĩyo Ngai akũhe ũguo ndũkambe kũrũgama na mũndũ ndũmĩrĩri ndĩkore wathiĩ rĩ ũrume kĩgongona na ndũkarĩe kĩndũ na ndũkanyue kĩndũ ũgĩcoka ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũkũgera tondũ nĩ ũkuohio nĩ ũkuohio gera njĩra ĩngĩ no athiĩ rĩ nĩ arutire wĩra ũcio aheirwo na gwĩkorwo kũrĩ na anake a mũthuri watũraga itũra rĩu nake arĩ mũnabii no nĩ ogomete akogomia ũhoro imwana ciake nĩcio ciateng'erire ikĩra ithe ikĩmwĩra wĩtwe mũnabii gũkũ he mwana mũndũ woka harĩa na nĩ aruma kĩgongona na nĩ gĩatũkana maita merĩ ona mũthamaki auma hoi ageria kũmũruma ageria kũmuora ũtarĩ guoko kuoma ahoerwo guoko gwacoka raini agĩkeneana mbarathi ihenya agabunda thiĩ imũngĩrĩra mũndũ ũcio mũndũ wa Ngai nĩ ahĩngĩcwo kaũndũ kanini kaigana ũguo nĩ aingĩra kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega athiĩ aingĩra kwa mũndũ mũciĩ na mũndũ ũyũ warĩ mũnabii wĩtagwo mũnabii mũkũrũ ti gũkũra akũrĩte nĩ gũcenjia cenjetie agatuĩka mũndũ mũgo aumĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agatuĩka mũndũ mũgo rĩu kĩu nĩ kĩgongona kĩa ũru mũndũ wa Ngai athiĩ akĩmwĩra nĩ ona Ngai nĩ aranjarĩirie hwaĩ nĩ ũgũkĩra haha nĩkĩo ndaneana gakĩrĩa kabunda ũkĩrehwo haha ngũthĩnjire na Ngai aranjĩrĩirie ona ngũthĩnjire ũcoke ũnyue kakĩndũ haha ũcoke wĩke atĩa ũkiumagare haiya akĩmũhĩtithia ndagĩka cigana ithano wa Janeti mũndũ ũgũtũmĩtwo akerwo ndũkageithie mũndũ ndũkanyue kĩndũ ndũkarĩe kĩndũ ahĩtithio ndagĩka cigana ithano agĩthĩnjĩrwo hau akĩrĩa arĩ mũndũ mũgoyũ rĩ warĩ mũnabii mwega tene rĩ akĩmũhe o bunda ĩrĩa akĩmwĩra rĩu thiĩ akĩmwĩra thiĩ no agĩthi nĩ amwĩrire atĩ na ndũgũkinya rĩu nĩ ũramenya kumania hau oire bunda agĩthiĩ athiĩ arĩa bara-inĩ rĩ mũrũthi ũkiumĩra mũrũthi ndwahutirie bunda wacuhũrire mũndũ ũcio igũrũ wa bunda ũkĩmũtuanga icunjĩ ciothe nyama igĩteangwo kũu bara-inĩ ihĩ iyo o iria cia mũndũ ũyũ mũgori nĩcio ciokire ikĩmwĩra haiya
Bunda itũ ĩ harĩa bara ndĩna hutio no mũrũthi nĩ waunanga ona mũrũthi ũkomete hau nĩ waunanga mũndũ wa Ngai na nĩ akua gĩthiĩ mũmũrehe tũmũthike nĩwe wamwĩkĩra maomboreci wa aine mũndũ mũgo ahĩtithia ndungata ya Ngai arĩa gwake amũthĩnjĩra amũhe ũmũthĩ nĩ ta kũheo gakari kwĩyo bunda hingo ĩyo athiĩ akuĩra hau to nĩ ahĩtithio kuma hingo ĩyo rĩ oacoka icunjĩ amwĩkĩra maomboreci amũhe kaburi amũhe ithandũkũ amũthika we mwenyewe nĩwe wamũthikire andũ nĩ mekwendwo merore tondũ mũndũ angĩaga kũhingũka maitho ma kĩroho andũ aingĩ nĩ ndagĩka 5 ũkaigua biacara yothe nĩ ĩrathirire mũciĩ wothe nĩ ũraharaganire mũrimũ nĩ ũraingĩrire ndagĩka 5 mũndũ wa Ngai nĩ arathikirwo na nĩ kũingĩra tu aingĩra kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ mũgo andũ aitũ tũkenya mangĩaga kũmenya ũguo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno wa Janet tondũ rĩrĩ na ithuĩ twĩna mathĩna tũrenda gũcubirwo ndĩna maũndũ ndĩna mo maritũ nĩ ndĩrenda kĩgongona to kĩgongona nĩkĩo kĩaragĩrĩria ona nĩ ũratũinĩire kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria na rĩu rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ no ndirĩ ndĩrakuũkĩrwo wega rĩrĩ kĩa mũndũ mũgo kĩa mũragũri na kĩa ndungata cia Ngai ndũkanahenie atĩ ithuothe atĩ tũkoragwo atĩ tũigana-inĩ ũguo atĩ mũtungatĩri anga na mũndũ mũgo mũndũ mũgo rĩ na mũragũri rĩ mũndũ mũgo na mũragũri na acio rĩu othe mathĩnjaga divine na arĩo mathoma moko ũguo ciĩtagwo ndungata cia ngoma pastor ũthikĩrĩrie pastor mũinjilisti mwarimũ mũnabii mũtũmwo apostle ciĩtagwo ndungata cia Ngai kwĩ raini ya ndungata cia Ngai na kwĩ raini ya ndungata cia ngoma nĩkĩo kĩgongona gĩtirĩ hingo kĩngĩtukana na hau nĩho andũ aingĩ ũrona tũronera thĩna ũkona mũndũ nĩoya nginya indo ciake akoya tuga kabũri gake kana akoya gakũkũ agatwara kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ mũgo kumania hau wa Martin maũndũ make mothe nĩ matuĩka ma kũninwo nĩ maharagana mundu aranjirire arokire hau to niĩ nĩ njaragia na andũ mũno wa Martin na nĩ wega tondũ rĩu rĩ ndiaga gũthikĩrĩria andũ tondũ ndagũthikĩrĩria andũ rĩ andũ nĩ magire njĩra mundu aranjĩra rĩu gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 8 ngĩmũndakĩmũria halafu gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ũguo rĩ gũtirĩ ũngĩkombera ũngĩ 200 wajani tucemanie nawe barabara ũnjĩre mũndũ wa Ngai hemeri ndirĩ tũharĩte kũhara tũninĩtwo tũkaninwo na tũrĩ agima merĩ ngĩmũria mami 200 kana ciringi 200 akĩnjĩra tũrĩ 8 gwitũ na tũrĩ andũ agima tũtirĩ ciana ciringi 200 ngĩmũria kaĩ gwathire atĩa wĩra nĩ mũndũ wokire akĩandĩka marĩtwa ma mũciĩ gwitũ mothe makĩandĩkwo na karamu ka red agĩcoka akĩmoha na ciringi 300 350 agĩkĩra rũhĩa-inĩ na arĩa mandĩkirwo marĩa mbere rĩ already nĩ makuĩte niĩ ndateng'era kũrĩ we tondũ rĩrĩ rĩtwa rĩakwa nĩrĩo rĩa gatatũ na nĩrĩkĩre star ũguo nĩ niĩ ndĩracoka gũkua no uma nĩ atĩ nĩ twaninĩirwo tonga na ciringi 300 ndĩrakwĩra maũndũ marĩa rĩu andũ maragerera andũ arĩa andũ maragerera no nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ maingĩrire magongona-inĩ makaga gwĩtĩkia ndungata cia Ngai mundu akona mũtungatĩri wake tata kũmũigĩrĩra moko ahone tata kũhoera ciana ciake ithina ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo hingo ĩngĩ ndarĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ our solution answer itũ mundu wa Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe ndungata cia Ngai ndungata harĩa wamĩonera ĩno ũteithio mũnene mũno nĩ tũtigai kũingĩra andũ aitũ nĩ matigai gũthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩa andũ kwenda maũndũ maihenya na kwenda maũndũ maihenya Ngai kwĩ mũndũ ũngĩgĩtũngana mũthenya ũmwe na kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai nĩ atũtwaraga ikinya gwa ikinya nĩwe ũtuonagia harĩa tũgũkinyanga Ngai ndangĩkuonia makinya maku marorete ũguo makũrorie kwa mũndũ mũgo kaĩ Biblia yugaga mũndũ aitĩrĩirio maguta wĩtagwo Saũlũ mũthamaki akuire nĩkĩ Biblia kiuga akuire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ ũguo nĩguo Bible yugĩte akuire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ nĩ agire gwathĩkĩra uge wa Ngai kiugo kĩrĩa gĩatũmirwo kũrĩ we athiĩ akorage andũ metagwo Amaleki othe amanine akĩaga gũthiĩ kũmanina othe agĩthura iria ciarĩ noru akĩoya mũthamaki Agagi akĩona na hakiri nĩ marĩteithanagia ndamũninire ũndũ wa kerĩ atĩ Ngai akauga na ngĩmũraga nĩ tondũ nĩ aingĩrire nyũmba ya mũndũ mũgo katere ũndũ mũritũ nĩ waritũha mũno
kigongona kia nduma kigongona kia nduma na kigongona gĩa ũtheri na kigongona gĩa ũtheri nikio turarĩrĩria mũthenya ũmwe na our bishop Michael Wanderi. Tuthii break ndagĩka ĩmwe tucokererie. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind on it, let the lights of truth. Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutariria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. TV muthigi wa ruriri githima kia muoyo tukiaririria uhoro wa kigongona kia nduma na kigongona gia utheri. Andu aitu ni gukoretwo na magongona, andu aitu makahinyiririka, mundu rari na riri, mundu rari muini, mundu rari muhunjia, mundu rari biashara, mundu ciana ciake iramuteithagia, mucii ciana ciake iraimagaraga igoka igateithio, no ni guokire kigongona kia nduma mucii ucio. Kigongona kia nduma gikirugama, ona kigongona kia nduma gikirugama nginya kihiko-ini kienyu. Turona maundu maria mwekire maundu mutamenyire, mutierewire uria mwekire. Agikorwo munabii ni aguthii atumitwo ni Ngai akahingicwo tu ndagika 5 mathiko na nierwo ni Ngai ndukari na ndukanywe. Ini andu igana mahingicitwo haha ota nabii, ota munabii ucio mukuru wahingicire munabii munini. Ni andu igana indo ciao cithirite, ni andu igana mataremenya bishop na Ngai akurathime muno ni tondu andu aya oguo roiga ni ukoragwo ukiaria nao niguo ni urateithia ruriri rwitu na ni ukumateithia na ciugo ici wa kuigua aigue, wa gucenjia acenjie, wa kumenya he handu ndokire ngirwo kwa andu aingi mendete guthomerwo muno muno na gutaurirwo hau arenda gutaurirwo niguo inerwo uria guguikara mwathani wajanedi. yes nona thina uria twinaguo ni igwe ngi ni wagwetire kaundu kariho kariri ithuĩ tuiguĩkaga rũthiomi rũrũ tũraria. yes
nĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici Aha. anake aitũ Aha. airĩtu aitũ Aha. athuri aitũ Ngai nona athire atutunyĩte ũgĩ Aha. na nĩ kwenda mũrore mũno Yes. kũrĩ hingo we andũ maragia ũkaigua mũndũ ũcio na ũgĩ wa ũngai ũkaigua mũndũ ari ũguo ũkaigua hĩ na mũthuri ũcio no ndũ ndaigua ndarĩ athiĩ thukuru mũndũ ũcio na ũgĩ wa ũngai neno rikĩru wa maũndũ twathire tũtunyĩtwo nĩ rĩrĩ nĩ twacokire ithuĩ ta rũrĩrĩ na ngĩendwo kana njage gũkĩendwo ithuĩ ta rũrĩrĩ wa Janet nĩ twacokire kĩgongona-inĩ kĩa nduma tũkĩaga kũiyũkia Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa warutirwo igongona mbere ya mĩthingi ya thĩ ĩno gwĩkĩrwo nĩgetha ithuĩ tũkona ũtheri rĩu twĩ nduma-inĩ tondũ nĩ twacokire harĩa kĩgongona-inĩ kĩa nduma. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ithuĩ tũmenyanĩte nĩ transfer tũkoragwo tũhetwo torĩa mũndũ angĩheo wa thirikari aruta wĩra wa thirikari gũkũ aheo transfer twarwo Mandela nĩ transfer ithuĩ twaheirwo kuma kĩgongona-inĩ kĩa nduma tũkĩrehwo kĩgongona-inĩ gĩa ũtheri no nĩ twacokire ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwaragia rũrĩmĩ rũrũ ndũraigua rũrĩmĩ rũrũ tũgĩcoka kĩgongona-inĩ kĩa nduma tũgĩthiĩ gũthĩnjĩra nwanyita tũgĩthiĩ rungu rwa mĩtĩ tũgĩthiĩ irĩma-inĩ tũkĩaga kũmenya Jehova Ngai aikaraga matu ona nĩ aregire akiuga we ndangĩikara handũ ahingĩirwo ũguo tũkĩaga gũkamenya ũguo nĩ twacokire tũkĩruta magongona kũrĩa nĩkĩo ũrona rĩu nĩ tũrĩ andũ kĩrĩa tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku nginya atĩ tũraheo kĩrĩa ndĩrathire handũ hangĩ ndigũkĩgweta mũno kaunti ĩmwe ndigũkĩgweta mũno wonekana wĩna ihu 10,000 nĩ ũkũheo tondũ rĩu nĩ na korwo wĩna kĩbandĩ gĩa kũu tondũ rĩu rĩ gũtirĩ andũ mena hinya ũndũ ũyũ nĩ wacokire andũ aitũ nĩ twathirire nĩ ta gũthira tũrathira no twarora tũrathira nĩkĩ ti atĩ tũtirĩ aruti a biacara tũrĩ ahũri a biacara ithuĩ tũrĩ andũ etũmi rora nĩ ũkuona gũtirĩ waragia rũthiomi rũrũ ũtarĩ rĩrĩ mĩethere na miumĩrĩre kĩo tũrĩ nĩ tũkoragwo nakĩo no njĩra ĩrĩa twahĩtirie nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa nduma nĩkĩo ũraigua kwario rĩu na andũ arĩa tũngĩta athuri rĩ 30% na 90% ya mĩario rĩ nĩ irumi atĩ niĩ no ndũgamire nume wa Janet nĩgetha njiguĩke ta ndaria no point ona ĩmwe ya kũguna ti ya gũteithia wa Janet kwĩ kĩguni na kũrĩ gũteithia ti ya gũteithia ti ya kũndeithia nyume haha nginya harĩa ya kũng'una mũtũrĩre ũyũ mĩaka yakwa ĩrĩa ngũtũra thĩ ĩno nũtirĩ mũndũ ũraria kiugo kĩu tiga hihi ũthikĩrĩirie ndungata cia Ngai wĩigue na ndungata ĩyo nĩ andwaraga thabarĩ andũ aya angĩ 80% ya mĩario ũgĩ ũrĩa Ngai abataire gũkorwo atũhete 90% nĩ irumi 10% nĩyo ĩna rĩrĩ tũnyamũ tũhana ta tũngĩteithia ti tũngĩguna ta tũngĩteithia tũkwaga kũhetũkwo nĩkĩ wa Janet nĩ twacokire gĩthima twacokire kĩgongona-inĩ kĩa nduma rĩ rora ithuĩ twaragia rũrĩmĩ rũrũ kũndũ guothe tondũ nĩ ngĩthiũrũrũkĩte kĩrĩa kĩambararagio mũno nĩ nyamũ ciĩtagwo rehabilitation cia njohi atĩ gũkũ nĩ tũrathondeka kũrĩa kũngĩ na sorry nĩ gũkiuga ũguo nĩ ma university mekuo ciana ciathomire nĩ njũgĩ ũkaigua kĩmwana kĩna mĩaka 23 kĩreka masters na gĩkĩ kĩngĩ mwena ũyũ wakwa kĩgongona kĩa nduma ndĩrakwĩra kĩ rehab reke ngwĩre ũkoraga nginya kĩngĩ kĩ rehab kĩ primary no kĩ rehab nĩ kĩanjanĩrĩirie nayo tene nĩ tondũ wa kĩ ithuĩ arĩa tũngĩtwo athuri rĩ twacokirie rũrĩrĩ nduma-inĩ o rĩrĩa twaregire kĩgongona gĩa ũtheri thĩna hau nĩho waingĩrĩire na reke ngwĩre tũngĩikara gĩthogona-inĩ kĩa nduma ona ũgĩe mbia itigagũteithia ona ũgĩe mbia ona ũgĩe indo ũgĩe na ng'ũndũ mĩgũnda ũgĩe na kĩ itigagũteithia
Oguo niguo kiugo kia Ngai kiugite atiriri tarorai mundu mwihokeku mbere ya Ngai muico wake ugakorwo ni utonga na thayo. Riu thayo witu wiku, thayo witu thaicu wiku kitagwo kigongona kia nduma. Ndiakwira giguikarira andu guikarira kigongona kia nduma giguikarira andu nginya riria andu magacoka kwi mwathani mauge okai twete mucemanio tari wa kanitha mucemanio tari wa kanitha ria wanderia hunjagia mucemanio tari wa kanitha uria hunjagio ithuothe turi andu a Ngai ithuothe turi andu a Ngai kana tukunyitana tunyitane kana na mufia kana tunyitane na ndungata iriku na fadiri ithuothe tuke tuhoe twire Ngai mwathani tuiguire tha ni twaumire kigongona-ini gia utheri tugicoka kigongona-ini kia nduma nikio riu tunyamarikite ou nikio tutaragetha twahanda muno nikio ciana citu ona cia thoma ri itire wira nicio cie bara nikio ciana citu kwagia hoi ri cia irima nicio iroragwo cia irima ni tondu wake twaingirie kigongona-ini kia nduma bururi wa Kenya ati ni 80% of Christians no mani ati tarora andu macokire magongona-ini make magongona-ini ma nduma Ngai arotuiguira tha wa Janeti ndauga kuri kigongona kiega githeru na kigongona kia nduma kigongona gia utheri waingira ndirakwira nginya kiugo kia Ngai kirauga utheri waingira ri na andu mathome mundu othe thiumburie thiini wa ibuku ria Jeremiah 30 kwanjiriria kamuhari ka 19 mutongoria kaumaga kwanyu mutongoria kaumaga hari umwe wanyu gwi kigongona gia utheri ati Ngai ni akambararia umwe wanyu tondu agakoragwo na ugi uhana wa Sulaimani riu ugi witu riu ona wa Sulaimani agwicirio na wa Sulaimani kabeji kamwe ni kiria ugi witu ni guikara haya tutare mbeu itu kwage na mugomo mumire ndirakwira riu ucio niguo ugi witu ni guikara haria tugatara ciana citu Ngai no uria megucoka igongona-ini cia nduma uge witu ti komonia nduonaga kiria turwagira wa Janeti ruriri ruraria muyario no ndiraria turwagira nginya tukarwira irua turwati we urenda kuruithio ngaki urenda kuruithio mwena uyu ndirenda gukwira nduone kigongona kia nduma kuria tuturaga ithu turwagira ginyo na mwenda ngirire ngiuria atiriri mwathani kai gwaikarire atia nio Jehova Ngai anjiria kunguuriria ni magongona maria mararutwo ni matucokirie nduma-ini yani turwagira nginya kindu hatari kiu nikio tukaranagiria guku tumeme-ini nikio tukaranagiria nithio tubati gukorwo tukiruta wira uyu iwe nithio tubataire gukorwo tukiruta wira uyu ndirenda gukwira maundu maria magutucokia nduma-ini kigongona kia nduma riria andu athuri atumia anake na iritu kanini na kanene magetikira twarahuke na tunyitane twethe Jehova Ngai uria wombire iguru na thi Ngai uria wombire iguru na thi tucoke hariwe tumwire mwathani ni twahera mehia maitu ni twathinjire ngoma cia rui ni twathinjire ndaimo ni twabararirie andwago na araguri no riu ni tuoka twarora mutharaba mwathani tuiguire tha hingo ni tukaiguirwo tha mutongoria akoragwo ari umwe witu niguo kiugo gia Ngai kirauga no hingo yothe tukaga gucokerera haria twagucokerera ndirakwira na tungiruga ati tuhutie matu kuria iguru ona tukiaragia tondu na miario ri nirare mayo mienyewe ikare mayo mienyewe eni ta ni ugathikiriria mundu akiaria wa ruriri rwitu na sori kuga ine ndagika 10 cia mbere ni no turaki-maigua no turaki-maigua ndagika 10 cia mbere ri ni point iri kwa gukorwo augite point iria gukorwo augite uikare uguo na karamu uria twathomithagio umumakire ndirenda gukwira 90% ni irumi rumena kunyararana kuinganirira point no wonire point imwe kana igiri na ni cia gutaithia ti cia kuguna hatire kiguni tungiona hau ni gututaithia guturuta haha gutukiria haria Ngai no atuiguireire tha ni kigongona kia nduma nikio giu kiru kiraturia ni ngikura ndakoraga thiini wa mauti Kenya kana gwitu kana gicagi ugakora mbembe ikurite ikaneneha mboco ikurite ikaneneha riu ndimenyaga niki migunda ino itu nginya yekire bishopu
niĩ tondũ gwitũ niĩ ngũrĩte mami witũ gũkĩgethwo mbembe igana ũũ nĩguo na yahutio ya mbere ĩkamba gũtwarĩrwo mũtungatĩri ndĩrakwĩra ũguo nĩguo rĩu thaa ici ona gwitũ ona gũkĩrĩ mĩgũnda thaa ici kuona mbembe irurĩte kũrĩ hingo ĩmwe kuona mboco nĩ thĩna thiĩ na haha rũgũrũ ũkore mbembe igana ũũ ũkore nĩo maratũhe mbembe thaa ici no ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũrona tũrĩ o raini tũrĩ o sawa biũ Ngai atũiguĩre tha kĩgongona kĩa nduma kĩanacokia andũ thĩ na thĩna-inĩ mũnene mũno ũguo wauga rĩ niĩ rĩmwe ngũririkana rĩrĩ ngũririkana tũingatĩtwo cukuru nĩ bithi secondary tũgakĩkora mũthee hau na mami tũgakĩrwo ingĩrai mũgethe tũgakĩgetha tũreciria tũrenda kũhũrwo cia mbere icio cia mbere itwarwo thukuru ikarĩa bithi tũkĩrwo tũigĩrĩre mahuiru mbarũ tũkĩrwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 fast fruit itwarwo kanitha-inĩ mũndũ ũcio agũthomithia atĩa ang'unire mĩaka yakwa yothe ndũkanagerie wetue wĩna ibataro inene gũkĩra kĩgongona waga gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai ndĩrakwĩra ona ũngĩkorwo na degree icio ona ũngĩtwo doctor kana marĩtwa mothe mathire mataitwo mothe mathire ndĩrenda gũkwĩra to kĩgongona nĩkĩo kĩambararagia makũmbĩ maya mekagĩrwo irio mathire kũ tondũ niĩ ndakoraga ikũmbĩ rĩohetwo wega na mĩtĩ ũguo rĩgacoka rĩgekĩrwo nyeki rĩihũire mbembe Martin Ngai no atũiguĩrĩire tha nyonaga rĩu mwanake mũnini atĩ nĩ ũrathi na mũtirima ũũ mwanake atĩ nĩ mũthuri nĩ ũrathi na mũtirima Martin Ngai no atũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno twĩtĩkĩre gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo ũrona ona nĩ ithuĩ tũringĩtwo na mĩrimũ we ndũrona ũguo ndũrona nginya mĩrimũ we wario ũhoro wa gũtherema nĩma mĩgũnda yarutaga indo ciothe yani alafu gũtirĩ ona kwagĩa heo ona ĩkorwo ĩhana atĩa niĩ ndamakaga mũno niĩ tarĩu ndakĩonaga okorwo nĩ kahoma kanyita gĩthũri ũguo kwaringagwo itumbĩ ũgekĩrwo itumbĩ kanua na rĩtigo karangwo ũkahona ũhoro ũcio ũgathira ũmũthĩ ũyũ thaa ici thiĩ hara Kenyatta ũmũthĩ ũyũ Ngai no atũiguĩrĩire tha nginya kũrĩ mĩrimũ ĩtanagio na ithuĩ my goodness wow thengiũ Bishop wĩna ciugo cia hinya mũno kĩgongona kĩa ũtheri na kĩgongona kĩa nduma tũthiĩ mbũrĩkio ndagĩka ĩngĩ tũcokererie haha twĩna our Bishop Michael Wanderi tũkĩarĩria ũhoro wa kĩgongona kĩa nduma na kĩa ũtheri hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria wĩrorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrĩgĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Jumamosi mweri kenda August Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyembo shito irio shito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672
star 55 hash. Oka turumanire mataha maitu. Makaino Keita. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi star 811 star 227 hash. Twacokereria murori wa Kameme TV tukiaria uhoro wa kigongona kia nduma na kigongona giothe. Bishop ndaririkana uhoro ucio waiga ati tuguthie tunginya na mirimu. Ni niguo. Ni ndirathire haha Kenyatta ndireuria itari indo itu marwarite atheri. Ndiretwo tari kanitha wa Janet twi guku wa rumu ciothe gakirigwa atiriri kai thibitari ino ya Kenyatta kana thibitari ino ya Kiambu kana thibitari ino ya Naikuru kana thibitari ino kari agikuyu atheri makihuire kundu kuka ni atia kai itarakigwa kabiringi iraria he miaka iho ri twanjia kurongoria kigongona kia nduma Martin ri nirio wanjirie kuigua mathibitari maitu maria mari mari gikiro gitu giki twaragia ruthiomi ruru nirio wanjirie kuigua kurako mwandu eri ni thibitari yako na tutikugweta kurako mweri ona mwe marako mathi ukarigwa atiriri kai ndurakugweterwo cia kuria kunginiki kai turakugweterwo cia gicwa-ini niki na Garissa na kuria na kuria rugongo kana Rift Valley gutakoragwo thibitari kai turakugweterwo niki twiragwo thibitari yako na ona thibitari ino inyuitwo ndawa igathira no ni tondu wa kindu kimwe twacokereire kigongona kia nduma ni twaregire Ngai uria wama na tugicoka tukinyarara nginya atungati aitu. My goodness. Wana ko nigua mundu ni aranyarara mutungati wake ndangithie kanitha riu ndangithie kanitha ona ni akuga ngugithie kanitha ngake na mundu ucio mutungati ucio uranyararwo tondu gutire family igethika. My goodness. Gutire family ingirutira igongona iyo ni ndungateria Ngai ikirite hau kana yaragia igitondu iraga ta mutha kana yaragia itekumenya ni nako ucio niwe muige hau na niwe ukoragwo kigongona-ini giotheri na ndirakwira reke ngwire tarora tondu heru ciaro ruguciarwo ruwi kigongona giotheri Martin na ni ugoka kuga thank you tondu Ngai ekaga uguo ona hena kigongona giki kia nduma ri na rurire rumwe ni rwagera ho ri akarenga Ngai ni arengaga akarenga gukinyia haha kumania haha ni ndatua itua mutikurongoria ringi magongona ma nduma aya memwe no kigongona-ini kia nduma ri one by one magathi mathiete Ngai akeheria kautarona hingo ya mutha nginyerite Ngai ukorwo andu aya ni ukunina ri amba nduta ibuku-ini ria muoyo Ngai akimwira ni sorry ndigwika undu ucio ri ndikuhingia no haria nderanire ri matigakinyiria kuguru hakinyirwo ni andu eri Ngai akirenga andu aria marengirwo guo ri kigongona kia nduma makeninwo Ngai akirehera andu angi o uria ugite ati no hote kwiyombarariria kuma ihiga-ini rinjiarire ihiga riciare andu makunjatha na manaroho o uguo tu riu kuri handu hagakinya wone riri rurini rwarengwo he vuna yaumira vuna ni ikumira bururi-ini uyu wa Kenya andu moe Ngai matangiinamirira matangiinamirira kigongona kia nduma andu moe kigongona giotheri matangitukania andu mena gitio kuri Ngai na reke ngwire ni gukanjia kugiotheri ni gukanjia gucokererwo ni utonga kiugo kia Ngai kauga ni ngamwehereria njono niguo kiugo kia Ngai kiugite to ni ngamwe tukuo twa gwikira na irio cia kuria ciana cianyu ni nie ngathomithagia ni Ngai urauga ciana cianyu ni ni ngathomithagia na cio ciana cianyu ri thayo wacio ri ugakorwo wi mukiru ugie na thayo nginya ukire no hatari harengwo kure makarengwo guo reke ngwire
nĩ moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri makarengwo na angĩ matiũĩkaine makarengerwo ũguo na andũ nĩ magacakaya maigua haiya gũcoke kumĩre thuna thayũ wa Ngai ũgakoragwo nginya ciana citũ gĩthomo kĩo Ngai athomithie ciana nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte na andũ acio magatuĩka a gũtherema oneka kaũndũ kanini acio nĩ andũ arĩa ũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ ta Israeli ona rĩa matarĩmĩte mĩgũnda rĩ maitĩka magakorwo me maingĩ gũkĩra arĩa mahandĩte irio cia maitĩka kĩrĩa kĩamera kĩemeria kĩo kĩenyewe rĩ gĩgakorwo gĩkĩingĩ gũkĩra kĩrĩa mwana handa nĩ kuuga atĩ ona matikũhanda kĩndũ ona matikũrĩma mĩgũnda na no maragetha na makĩrĩaga no maragetha magĩthiaga na mbere na mĩtũrĩre tondũ nĩ moĩ kĩgongona kĩama gĩũkaga kũnyamarũra andũ Martin kĩgongona gĩa ũtheru na kĩama gĩũkaga kũnyamarũra andũ ũkonaga mũciĩ ũtararĩ kĩndũ mũciĩ ũcio nĩ wanjia gũtherema tondũ nĩ kwahandwo mũndũ ũmwe wĩna kĩgongona kĩama njĩra cio ikanjia kũhingũka ũgakoraga nginya ithe wa ciana akomete hau agĩthaitha Ngai aturĩtie hau agĩthaitha Ngai ũkaiguaga nĩ mehererio mĩrimũ nginya mũndũ akwĩrage kai aigua kũrĩ ndawa ĩtagwo ngaki nginya oragia haiya no ũkoragwo ndawa akamaka tondũ rĩrĩ mĩĩrĩ yao nĩ yatuĩka hekarũ cia roho wa Ngai cia roho mũtheru no rĩu harĩa Ngai nĩ akwendwo kwanza hingwa no atĩ twacemania mĩciĩ rĩu twagire nginya wendo ona twacokire maũndũ-inĩ maritũ nginya irĩtu aitũ nginya kũhika ũigue mũndũ arerwo atĩ egũre ati thiĩ mũirĩtu ũkegũre wambe wĩgũre atĩ anga mamiguo ndegũrĩte anga cũcũ wanyu yani kĩrĩra kĩa Ngai nĩ gĩateirwo twacokia kĩrĩra kĩa andũ me kaburi-inĩ nĩkĩo twacokia andũ me kaburi-inĩ nĩ kĩgongona kĩa nduma andũ me kaburi-inĩ nĩkĩo twacokia twaga kĩgongona na kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa kĩngĩtũguna kĩrĩa kĩngĩtwambararia wa Martin nĩ ingĩhoya rĩrĩ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie wĩyeheranirie biũ na kĩgongona kĩa nduma kĩrehaga mĩrimũ mĩnyamarĩko ũthĩni kũhinyĩrĩrĩka wĩyeheranirie kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona kĩa Ngai kĩgongona gĩa ũtheri-rĩ gĩgũciaragĩra maũndũ nginya marĩa ũtarĩ we weciria kiugo kĩa Ngai kiuga maũndũ marĩa mũtarĩ mweciria maingĩrĩte meciria manyu ona maũndũ marĩa mũtarĩ mwaigua na matũ manyu na mũkona na maitho manyu mau nĩmo maũndũ marĩa Jehova Ngai aigĩte na igĩte anengere mũndũ wothe kĩgongona-inĩ gĩa ũtheri no kĩgongona kĩa nduma ona bũrũri witũ nĩ gĩkũnina nĩ gĩgũtũtũria na thĩna mũnene wa Janet na mũndũ ndanjagia kũnene anjagia ikinya kauga niĩ nĩ ndĩraugire rĩu reke nyambe imenye mwathani maũndũ maya mangĩ niĩ ndikwenda ũhoro wamo maũndũ maya mangĩ ma anga ndĩ wa mbũri ikũmi angemwa ngandwe niĩ rekei nyambe menye mwathani nduĩrie Ngai wakwa rekei nduĩrie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa Ngai wakwa arenda Ngai wakwa ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na nĩwe wandehire gũkũ thĩ na thĩ no tũtiarehirwo tũhereke this life is not a punishment na nĩwe ũmenyaga rĩrĩa tũgakua na nĩwe ũmenyaga rĩrĩa tũkauma thĩ rĩu rĩ kĩgongona kĩa nduma twambe tweherere nĩ tweherere kĩgongona kĩa nduma Ngai gũtwara indo cianyu Ngai gũtwara tũindo twanyu tũrĩa Ngai amũhete magongona-inĩ ma nduma ndiro cia andũ itũire ndawa njĩra cihana cibangĩtwo ũguo gũke riũa gũtirĩ mwena witũ mwega gũke heho kwĩna mĩrimũ ya heho yani gũtirĩ kũndũ gwitũ kwega na kũndũ kũngĩ ndũkaigua Martin kũndũ kũngĩ ũrakora mũndũ eyohete cuka ũguo aikarĩte nginya thaa ithano cio tukũ harĩa nja na mũtĩ ndaraigua eyohete cuka ine gathũri mwena ũmwe na nda mwena ũmwe nje eyohete gacuka gatune aikarĩte hau ũguo gũkũ gwitũ ta rĩu gũkũrarĩ na kĩmuni kĩa heho nĩ nginya kwĩ mũndũ ekĩre mbamba matũ nĩ heho ĩraingĩrĩra kũndũ guothe nginya Ngai no atũiguĩrĩire tha Martin kĩgongona kĩa nduma na nĩkĩo kĩanyitirwo nĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩkĩo ũrona tũkaĩte tũtikwanĩrĩra thaa ici nĩ tũgwetha mũthamaki nĩ ũrĩkũ ũrona tũtirĩ harabu tũrageria gwĩciria tũkaga nĩ kĩgongona kĩa nduma manyuĩtwo kũnyuo ndĩrakwĩra magacokio thutha na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Martin tũngĩkaga ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ
gucokerera kigongona gĩotheri tucokerere Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Tweherere magongona maria twathire kuruta kũrĩa magongona ma nduma. Ithuĩ twĩtĩkĩre kũrĩ andũ megũtũra marĩa hinyĩrĩrĩku. Na nduma ndĩteithagia. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria nduma-inĩ. Ndĩrakwĩra ũguo. Na andũ macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ maume kĩgongona kĩa nduma macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiga kuga ngaga kũrĩa rĩ, kũrĩa gũkoragwo anga kũrĩ kwa dini ĩrĩkũ, kũrĩ kwa dini ĩrĩkũ. We wĩhingũrĩre ndũkĩrũmĩrĩre rĩrĩ anabia anyũkwa na mathoguo. Ndũkĩrũmĩrĩre ũkire uge baba nĩwe wandutire ũhoro-inĩ. Ta rĩu niĩ kũmenya Ngai. Nĩ baba na mami. Ona niĩ. Nona na thuri arĩa ndonaga kĩgongona-inĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, Wanderi warũgama kĩgongona-inĩ ũkamba ũkauga rĩtwa rĩaku. Ugacoka ukauga tũgũthoma ithoma rĩrĩ, kana okorwo nĩ rwĩmbo ũkũhetwo ũkaina rwĩmbo, kana okorwo nĩkĩ ũrĩrĩaga thakara medio wambĩte kũrutwo ũkarutwo ucoke ũnjĩre nyume ũndũ-inĩ ũcio ndonirio njoke magongona-inĩ ma nduma, ugacoka ũkombo-inĩ, njoke ũkombo-inĩ na ndionire baba na mami marĩ ũkombo-inĩ. Nĩkĩ magire gwĩka? Magire kũingĩra hau nĩkĩ? Nĩ kũritũ mũno. Ndĩrakwĩra ũguo. Reke ngwĩre tutigacoka mutito kurwa bara na nĩ ukona tugacoka mutito gwetha ũthiũ wa Ngai. Nĩ ũgĩ witũ ũgatũnina kana nĩ atĩa? Rĩu ti ũgĩ o haha ti areheragwo nĩ ũgĩ to gũtirĩ ndege ithuĩ tũmbũkĩtie nĩ ũrimũ. Reke ngwĩre wa Janet, reke ngwĩre harĩa ũigua hakĩrwo atĩ nĩ ũgĩ wao kamanina rĩ, nĩ andũ angĩ ti ithuĩ. Kĩgongona-inĩ kĩa nduma gĩtirĩ ũgĩ, nĩ kĩrĩ ũrimũ. Tũkanyarirwo nĩ ũrimũ witũ. Ucio niguo ugatunina. Ukorage mundu arethamba nduku ithatu. Ndirakwira uguo. Ndarethamba nduku ithatu. Mundu ucio ndarahe muthuri wa rika ria baba wake gitio. Ndaramuhe gitio, ndangimweherera bara. Ndangimugeithia. Ni tondu wake kigongona kia nduma. Turi handu horu muno. Tene kwari riri kuri andu metagwo njamba. Waigua ukaigua ati mundu ucio ri ni njamba ya muci guku ri ni ogitagira guku ni njamba ya muci kuri andu metagwo atongoria ni o maheanaga mawaitha ugi munene muno meha Ngai tutwethie Ngai tuiguire tha Bishop ni ngwenda tuhoe niguo na Ngai akurathime amen tondu wa ciugo icio waria mundu wi haria ni eciria na ni ambia kugia na utheri we mwene tondu tabarĩra ĩno yũkĩte nĩgetha ĩkũhingũre meciria na ihingũre andu aitu rũrĩrĩ rwitũ. Ndĩronire mũini mũrata wakwa, mũrata nyendete mũno, mũrata thaa ici ndangĩũkĩra, thaa ici arathi na mũtirima, thaa ici ona ndangĩmenya nĩ tondũ he kĩgongona kĩa nduma mũndũ wainaga nyĩmbo ciake ikarathima andũ bũrũri witũ wa Kenya atuĩkire oro ũguo na andũ aingĩ nĩmamenya ndari ũhoro wao. Tũhoere Bishop. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona wĩ Jehova we watũmbire Mwathani ũgĩtũiga gũkũ thĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩama. Watũmbire twĩ ndungata cingĩrathimwo no ti ngombo tũtũre ũkombo-inĩ. Ndahoya Mwathani tondũ wa mwĩroreri witũ ona mũthikĩrĩria witũ. Mwathani tũrute ũkombo-inĩ wa kĩgongona kĩa nduma. Mwathani tũtongorie na ũtheri waku na nĩ tũkũgacĩra. Nĩ twakwambararia mũthamaki na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Namba yaku nĩ 0? Namba yakwa nĩ 0721643538. Nĩguo mĩcokero rĩngĩ wa Janet 0721643538. Thank you. Asante. Handũ ha producer Jose, thank you very much. Gũtũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre kũmĩharĩrĩria wega, ona director ona watũma mĩgambo ĩkinyanĩre wega na maũndũ mothe magĩrĩre. Shalom, shalom, shalom. O nginya hĩndĩ ĩngĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte? Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro
wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Iburu wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya Sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe, katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya Sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hiyo mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha. Na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana, na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzigira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti, ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai, ipo siku.